Aya tuhurire chairman witu Rohero wega ucio ni mugambo witu aritie riu ni tukuigua ona tungiaga gwika maundu maingi mugambo witu riu ni ukinyite twina CS witu haha maundu ni mekurorwo no ni tondu wa kurora kaundu kamwe kana twiri twina inia muthungutho na inia kigoco ona twaga gwikirirwo amba ukiha musaimo ugeithia ndwaya na kugore winga ngeithia itia yukorwo andu aitu nyumba itu muriega ringi amari twajita mu musaimo wanje oigwa location 14 mugawa monathie mutari mokinya motini one rugiri rwa kayaba ndibwire rukenjwo githungu aitu ni aitherero 14 uguo kana gutore itorore amana ni muradi urirai muciari witu Rohero wega thank you so much Choba Junior kwa wapi harakisha turathie tuthite ihenya ndigite ndagika 7 na nigucihũthĩra wega tondu ndiramenya turi aingi no twage mweke ithuothe yes ndamugeithia murega na nĩ njugaga Ngai ndathima na ngari yakwa isae na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka terea Bishop Beni wanja ICM kana renjira baterea ya jamii jamba ya moya makofi kwake tupigie makofi mazuri wewe tinda hau ukiaria ndeto ciene Mole God is good. Jeta basaka Junior. Yapo ile. Watinda ukeria ndeto ciakwa. Ukeire utukire ndeto ciakwa. Nye mwai wake. Ni ule ukakanua muthenya umwe. Thank you. Era mundu ucio ngi we ni uri hukakanua muthenya umwe we. Ukahawa toro wa matha kibungo. Bwana asifiwe. Ipundu leo kudanagia tomae ona kende akudio tomae pundu wekaga ndudu mwega ona kende agekirwo ndu mwega etagwa mutoro wa matha na gwitu no harogo mwena wa Kiambuthia kuguo Karangu no wa area Ngai amurathime na mwikere. Aya ukawa ngui na ihenya Niki wanirio kigaruruka niki wanirio gicoka thutha ririkana indo ciothe ni cia kuheo nduri kindu wokire nakio gukuthi gitagwo Jordan Murirai Jordan Rohero wega we akorwo ni wakora giti gitari giikarire waikarira woka gukirio ukire kahoro ukenete tondu ite icio ciuma reserve cia ini we ndukaigue kwena thina ni tugukuhangira uguo ini haria tuguikarite we warikia ucoke oho DJ twende sasa Gana
witwe wa kiriganiro akiriganira nyariganagiro yonainira Ngai wakwa ruru ega thamari tutirinanĩrie ega thamari tutirinanĩrie ujamũrĩte atangĩkagio amũrĩkĩranie konotheri atiri ũndũ tangaja Ngai wakwa ega thamari tutirinanĩrie ega Rĩu nĩ kwenda kũmũtambũrithia he mũini mũrata witũ ta mũhũrĩre irohĩ wega mũhũrĩre irohĩ wega gũkĩra ũguo. Ũyũ nĩ wa gũkũ aciarĩtwo gũkũ. Yes, Mwathani agocwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩ wa bata. Ta mũrore tu ũmwĩre wĩ wa bata. Ona okorwo ndũrĩ kĩndũ. Bwana asifiwe. Reke nyine rwĩmbo. Nyina rwĩmbo rũinagwo. Wĩ mũndũ wa bata ngwĩre mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona ngorwo ndũrĩ kĩndũ wĩhokage Ngai wiki ena mũbango mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku eterera njagoka kũhingia Asante. Ucio nĩ tũhete saundi hĩndĩ ya macakaya. He kamero twahũthagĩra kahoni ũguo. Nĩwe watũhete. Nĩ ndĩrarora ũguo na ngona ndagĩka ciakwa nĩ njega kũringana na ũrĩa ngũhetwo. Na rĩu ndagĩka icio na rĩu nĩ tondũ wa gweterera Mwathani nĩ agĩũka. Na ndũkĩndore na gwatuĩka akorwo rwĩmbo rũu rũtirĩ video na akorwo wĩna video ũthiĩ ũtunge rũngĩ video nĩ ĩkarĩhwo nĩ madamu ũyũ wĩtagwo Dama. Thank you nĩ gũtũhe saundi. Thank you mũno. Asante sana. Nĩnguona atĩ rĩu thank you mũno mũbĩa nĩ ũramũiguĩra tha na video nĩ ndehe tha icio nĩ njiganu. Thank you so much. Asante. Rĩu nĩnguona atĩ mathaa marĩa ngũhetwo nĩ chairman wakwa nĩ mathira na gĩtĩo gĩkĩ nĩ ngwenda kũmũtwara kwĩ MC ũcio ũngĩ etagwo Reverend Sir James. Tũhũrĩre Reverend Sir James irohĩ wega. Thank you. Asante. Naomba tumpigie Shege wawili makofi pia.